Kiumia kieru na mutongoria mweru thiini wa tabarira itu tukihungura matura matiganite na hwaini wa umuthi tumbite hema thiini wa county ya Murang'a tauni ya Murang'a wodi ya Murang'a tauni kuretwo gukorwo tukiaraniria na kumenyana na MCA wa wodi ino na itagukienda gugitwara muno thiini wa tabarira itu enda tukorwo tukinyitania nake wambiri na gutwira maritwa maku na we wiu na thafari kuretwo hana atia nigetha ukorwo kinyita hau kinyite. Karibu sana. Okay, thank you. Kama reto makwa jitwa Jacinta wa Ng'ang'a na ndingi majui ta mutumia aritha na ni mathurire thiini wa gikaro giki kia township board thiini wa Kiharo constituency Murang'a county. Jacinta wa Ng'ang'a ni muikari wa guku tauni na ni muhuri biashara wa guku tauni matuko maingi na ni ngoretwo ngiruta wira na ikundi cia atumia na still ona gukorwo tugiteithania na mbeu njithi. Thafari kuretwo hana atia wambiriirie tene getho ukorwo kinyite hau kinyite gukorwo wi MCA? Nyumite kundu kuraya muno tondu ndambire ngicagurwo thiini wa maendeleo ya wanawake ndita chairperson wa Kiharo sub county ngauma kuma delegate ngoka jaguritwo ngoka riu thiini wa ukodi chairlady wa maendeleo ya wanawake nona ningi ni nyumite kundu kunene muno tondu akona uririkane hindi ria andu metagwo councillors 2007 ona ku hindi ono ndarugamite ta councillor na ngirugama hindi niguo ndambie kuingira thiini wa politics na ngirugama na ngitwika namba 2 ngauma hau ngioka na ngigerio ringi 2013 thiini wa kiama gia TNA na ngikorwo ngicindirwo thiini wa nomination nginya riu ndirakinyire haha 2017 ndirakorwo ngirugama na ndiratwika wa kuonekanirwo. No wakorwo kiuga hana hongera twikire interview na barabara ino hii ndio niki ya gutuma ukorwo ngiguciriria gukorwo giturehe kuma ndathama ngioka riu kuria riu nie ngiakite ta mucie wakwa ndina more than 35 years na barabara ino ndiri ya thondekwo o ithondeketwo koguo barabara ino ne yaingira into the books of records tondu ndiri ya thondekwo guo tuturaga tuthondekaga igoka karimwo ne karagita gagathie but this time round ne kuretwo ikirutirwo wira na njira iria yagiriire. Riu ino ni achievement ona ria ndarugamaga ndaugite nie ngikauma the legacy that ngienda gukorwo ngitiga ni barabara ino nyone ne yathondekwo na njira iria yagiriire. Hihi ukirikia tamu yaku kana ukihera utongoria-ini wa Murang'a township ri ni maundu mariku ungienda muingi wa wodi ino gakuririkana namo? No nyende andu makorwo makitira barabara ciao na mikarire yao tondu tariu guku gwitu tauni tu enhance maundu maingi na njira nyingi cia kiriu na cia gukorwo tukirogota garbage collection. Ni kurirwo kiuga ta atumia ni mukoragwo mukigerera mathina maingi muno na mihinga mingi hari utongoria wanyu. Hihi weta mutumia ri uhotete gukorwo kiganania maundu maya na njira iriku? Ndio ndarugamaga ta MCA ndarugamite na arume makiria ma 10 na no ni ndari mutumia na ithu atumia ithu tutiwe kuhoya kura utuku nitwe kuhoya kura muthe riu koguo watinda muthenya ukihoya kura utuku arume acio mauka megeka atia tondu we okwe kundu makuhota kuingira ari makuhota guthii utuku tondu waigua nie ndina other responsibilities as a mother na ndita mutumia na ndita nyina wa ciana ndina other responsibilities apart from gukorwo ngirepresent andu wakwa koguo ndaruta wira muthenya the following day ndiratigite ira gwikwega ngicoka guka ningi to go back ndacoka riu ningi na thutha gukorwo ngiiguithia ngiiguithia andu miaka iyo itigarite irikanete tu thiini wa tamu ina yaku ri muingi wa Murang'a tauni ubatie gweterera maundu mahana atia kuma kuri we ta MCA wao? Tariu guku gwitu ri kwi area zimwe tondu ni muigua ringi twina bara cia mai tondu ithuĩ tũbirivĩte atĩ andũ aitũ maĩ magigathi Nairobi kunyuo ni andu aria angi ithuĩ andu a guku gwitu Murang'a mabe meke atia mabe manyue mai na still up to now kwi areas nginya thaa ici kwina kundu gutari na mai andu acio ithuĩ ni hakwa ta MCA wao ndirauga ati by the time gukorwo ngiuma kwao gukorwo ugiitika mai still ona wako nitugithondekete barabara no turageria kugia na barabara ingi turakorwo tukihingura tondu Murang'a ni kurite na njira nene muno. Miaka 5 yukite ri ureyona hakana tu by 2022 ugacoka gituro-ini ugikana cioneki cia kihana ati thiini wa utongoria waku? Ni matanya makwa ni gukorwo ngirutira andu akwa wira na tondu ni ndenda gukorwo ndi gukuhi muno nao ni miaka ingi 5 maoni makwa ndireciria nie ko ni kukahoteka majokio ringi nigetha wira uria itaga ko ndikitie thina mbere na kumarutira.
Eh. Asante sana. Thank you very much. Thank you.